Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Ni Pastor Gladys Gitonga mutandao-ini witu wa Pacific Waves. Kuria twenjagira kiugo tugacokaniriria tukaraniria tugekira na hinya na tukamenya ati ni kuri na uria watumbire na uria utwendete na wendo munene muno augaga twaranirie na twikirane hinya na tuhote kumuthaitha. Mwathani agocwo. Tutithomaga kiugo ati tondu hihi ndui, no twendaga guthoma kiugo tukariririe tukenjera tukaririria tukareke Ngai witu atuone twi gwataniro aria me life na aria me missy na ore hari ori. Thank you muno Millicent mama ake Brittany, Ngai akurathime ni kuingira na acio angi maingirite Ngai amarathime na ucio niguo undu uria wa goro. Mwathani agocwo. Rucini rwa umuthi ni ndirenda kwaria uhoro wa gwitikia Ngai gutari na nganja. Uria wewe uyu ati nie njitagwo uguo njitagwo gwitikia Ngai gutari na nganja. Na wetikia Ngai ri ngwire maundu maria wagirirwo ni gwika na nie hore njagirwo ni gwika tondu wona twehoka Ngai ona kana kurikorwo kuhana atia turikaraga tuhana 8 tondu turikomagio tugakomio twina Ngai na tukarugamio twina Ngai tondu Ngai ni mwihoke kuikara hau twariririe ndeto yo no reke twambe tuhoe na unjitikirie muthikiriria wakwa ngugeithie na ngwira ni ngwendete na wendo wa Ngai na Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega ni kuingira. Thaingi nyue mutiunite mwigitengera, thaingi nyue mutiunite mwe guku ciaro Ngai aro murathima na Ngai aro mwika wega. Reke tuhoe twi ngwataniro. Baba thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwa umuthi twagutia twakwambararia na twakunenehia ni kumenya tigani we ugire tukire waturingaringa watwarahura. Mwathani tutingehotire gukira aria matukithia nginya waine wa umuthi ni matindania nao amarithia watwanana nao kure guothe matwaranire nyumba-ini ciaku kana maundu mothe mekire watindana nao muthamaki na wamagitira na wamarithia nginya wamakinyithia hwaini. Ni twagucokeria ngatho na twagutia ni twakwambararia Ngai. Mwathani guku gwitu ari kiroko turenda kwambiriria nawe na kio kiugo gikia muthenya wa umuthi kirari uhoro wa gugwitikia na kugia na thayu. Mwathani Ngai witu turenda gukiambararia na kuriwe ndita ndungata yaku uhuthire ta chombo na nigetha waranirie na andu aku. Mwathani uturathime no twike wega. Kiugo giki ni gikuite uhonio, kiugo giki ni gikuite witikio, kiugo giki ni gikuite kiria giothe turenda ni tondu niwe mwene kiugo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya kianjiriria gitagati na gwata kirikiro gia ino ndarathima mitandao ino Jehova ona mweneyo nginyagia njerwa ciake Murungu uritha turathime na utwike wega. Ngai wa kigongona reke tuture gwaku o we uranjira gutiri undu no mogoko tuthingithie andu aria makwihokete ni tondu we niwe ihiga riria inene ria koine riria ritangiunangwo ni mundu na ritangienjwo ni mundu na aria mari kwihokaga magutura kuri we Mwathani na matikaga na matikona thina tondu ni uri magitagira na mathina moka ni uri mahitukagia kuri mo mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Ngai ni wega reke twaranirie na thikiriria ku hingura njira cia o mundu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 hallelujah. Mwathani agocwo. Rucini ruru rwega rwa umuthi ndiraria uhoro wa kwihoka Ngai piu ni kuri undu oe fiu umenyaga fiu na ngoro yaku ati uguo niguo ni oe guoko ku wina kuo ni gwaku ti gwikirwo gwikiritwo ni oe maitho macio wina mo ni maku yani ni wi oe we fiu ni we ndirenda wihoke Jehova Ngai ndirenda witikie Ngai piu ati Ngai uyu ona akorwo ndumuonaga ni umuiguaga na ni wonaga mawiko make. Pastor Gladys aturitio ni gwitikia Ngai ni akinyire handu na ngigua ria niendete Ngai wendo wa kwenda Ngai ni wakira gukira nginya uria ingienda ciana ciakwa ngigua hena undu ungi mweru itaroi ni kuri na ngwataniro ingi njega itu na Ngai ngigua atiri na ingienda Ngai ri no kuhotithia kwenda nginya kiria ndinakio no kuhota kunyitithania wendo uria wama na nginya atari angihe. Mwathani agocwo. Ku muthenya wa muthiri ndioka gukwira atiriri ndenda guthoma maandiko me thiini wa thimo 17 na nituguthoma hau nginyagia muhari wa 12
kana 13 mwathani agocwo no ngwira ngomiririe tiriri maundu maria maritio ha ni magukwira ni kabatia gukira atia mwathani agocwo tondu hii twiciragia riria wina maundu manene niguo iyo ngihota kugoca Ngai aca ni kaba guikare uria Ngai angienda mwathani agocwo ke nguthomere riu nigetha tucoke twarie ndeto iyo mwathani agocwo maandiko marauga atiriri thiini wa thimo 17 marauga atiriri kaba kenyu gatheri ka ngima hari uhoreri gukira nyumba iyuritwo ni ndia na kuri na ngui ndukata iria thondeki maundu ma ugi igatuika njathi muriu wa mwene yo uria urehage njono na ukagwata na kugwata ni kagwata magai hamwe na ciana icio ciake muhari wa ithatu ni nyungu itahagirwo fedha na kirugwitero niho hatheragirio dhahabu indi muroria wa ngoro no Jehova mweki nae athikagiriria miromo iria yaragia waganu mundu wa maheni rurimi ruria ategagira gutu no ruria rwa uthukia muhari wa gatano munyururia wa ngia ni mumiumbi airaga mundu ukenaga andu mona ndiru ndaturaga atari muherithie ucukuru niguo thumbi ya athuri na igema ria ciana ni maithe ndeto cia bata itiagiriire kanua ka mundu utari mbuguiro na makiria miromo ya maheni ndiagiriire mundu mwikirire ihaki ta uria mwene onaga ni ta kahiga ke munyaka o haria harorio naho uhoro ugakiagira muhumbi rehia ria mundu ni wendi arongoretie no uria oinagirira undu atigithanagia aria mari urata munene irohia niritonyaga mundu wina mbuguiro gukira jamiu igana hari uria kirimu mundu uria muru arongoragia uremi tondu ucio ni murekio mumada akarekerio kaba mundu gutungwo ni nyamu igwitwo nduba edunye ciana ciayo gukira gutungwo ni kirimu maniriire na ukigu wakio muhari wa mwisho muthukiri wega na uru ndugathama gwake haleluya mwathani agocwo thangi baba ni tondu wa ciugo icio ni nditu muno no roho mutheru itikira gustafusiri na njira iria yagiriire thiini wa ritwa ria Jesu twaona twacokia ngatho amen haleluya kiugo kia mbere kirauga atiriri ati ni kaba kenyu gatheri ka ngima hari uhoreri gukira nyumba iyuritwo ni ndia na kuri na ngui mwathani agocwo rucini rwa umuthiri ndenda kwaria uhoro wa mundu uria ungihoka Ngai kana ni ukugia kana ndukugia meriririe maku mature kwa Ngai tondu niwe wakumbire wambe ugie na umenyo ati ni kuri na indo itonagwo na mbeca na cionagwo tu na gwitikia mwathani we wika wa mbere ni muoyo wa keri ni riera wa gatatu
ona mai maya urona tukigura mai maya Ngai atangireka makunuke kuria rekagiriria mbura yure mai maya matingikoneka matingigurika na mbeca. Mwathani agocwo. Ndirenda gukwira atia Mwathani araria ati rucini rwa muthi ni kaba nyumba iri na thayu ona yage irio no ikorwo ina thayu gukira nyumba iyurite utonga iyurite mbeca iyure makarinja na maundu maria mothe monagwo memega mari andu no andu acio mathie toro matingikoma ni undu uria magite thayu matingiaraniria na matingiguithania ni undu uria nyumba itari na thayu. Mwathani agocwo. Mandiko magakinjira atiriri ati ni kaba nyumba iria irario kenyu ka ngima kasere o kanini ka irio o kaundu kanini na mwena thayo ati nyumba iyo ni nguririkana tukirerwo mami itu ni aremagwo ni gutugurira ntwari ya nginya mbembe itari na mboco no tugakorwo twina thayo mwingi na tugakoma toro mwega na tugakorwo atwira undu ithuothe tukaiguithania tondu tutire na undu ungi. No riri hindi iria kungigia na kwage thayo mwambiririe kumenana muci ucio utwikaga tuhu ona wina indo cingi murathima gutire meciria mangiuka magukurania tondu muci ucio no utwikire tuhu. Mwathani agocwo. Koguo ihoya riakwa muthenya wa umuthi kwa mucie wa aria ndiraririe na aria makuigua ati ni kaba tuhoe Ngai atuhe thayu kiria giothe kiegithagia mucie thayu kiria giothe kiegithagia micii itu igie na thayu Jehova Ngai atwehererie atwikire thayu tuikare na thayu turiage na thayu turiage twigwatanio tondu andu mena thayu mariaga hamwe. Mwathani agocwo. Muraini wa keri okuga atiriri ndungata iria thondeki maundu ma ugi igatwika njathi murio wa mweneo uria urehage njono. Mwathani agocwo. Ati nango korwo kuri na ndungata iria mutungatagira wanona andu mandikitwo micie na magakorwo ni mararuta wira mwega no mwana wa muciiri agakorwo aturagia njono mucie koguo ndari kirathimo angigaya ndungata ino iguka kwandikwo ri ni wirigayaga kirathimo. Haleluya. Tondu ni atwikire ya gwathika. Mwathani agocwo. Mutige kwarora o mwiri-ini tu nyumba-ini ya baba kigongo-ini kia Ngai no korwo uturaga kuu nigetha wonekane no korwo uturaga kuu uri na njono no korwo uturaga kuu utetikagira guikara ta kwenda kwa Ngai utetikagira kurumia maundu maria Ngai aragia okorwo we umaga kuo tu na njono no nduri hindi ukegaira kana baba gakugaira kiria akuigeire arigayagira andu angi aria mariukaga. Ndikana ni ukuririkana Jesu mutumia uria wokite kuhoya mugate wa mwana nake Jesu akiuga ndanginengera ngui mugate wa ciana no mundu ucio tondu ari na ugi na ni amenyaga kiria mutumia ucio tondu ni ari na ugi na ni amenyaga kiria kina Jesu ati wona Jesu auga we ni kurathimwo we na nyumba yake akiuga atiriri ati ona ngui ni iriaga ruitiki ruria ruitikaga kuma metha-ini. Mwathani agocwo. Mandiko ha marauga atiriri ati ndungata iria thondeki maundu na ugi igatwika njathi murio wa mweneo. Mwathani agocwo. Uria urehaga njono mucie na kugwata ni kagwata magai hamwe na ciana icio ciake. Mwathani agocwo. Tathikiriria ati we no wetue ndurika thiine wa mucie na igai riaku rikagairwo ndungata rikagayanio igai riria ungikaheo ni undu uria we utwikite ndurika rikagairwo andu a wira. Mwathani agocwo. Handu hawe ugairwo igai riaku ni undu uria we uikarite na ruturiko na kihuthio na igai riaku no mage kugairwo mugunda waku no mage kugairwo ona nyumba iria ungiheo no mage hakiri cia muciari waku mathie mature maria tongu no we uture wi muthini ni tondu ni waregire guthikiriria kirira kia muciari. Mwathani agocwo. Haleluya. Koguo rucini rwa umuthiri tuko ni twendete Ngai ta baba witu ni tuingire nyumba-ini yake na tuingire kirira-ini giake na tuikaranie nake uria arenda nigetha magai maitu maria atuigite tutanauma nda cia ciari aitu maria abangite nimo tugaikara. Mwathani agocwo. Ngai witu atugaire ni ndu arauga atiriri ni akamuhe maundu maria mwiriragiria mwarikia kumwihoka egukurathima guku thi maita igana na ni agakuhe muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Andu marageria gucaria utonga na njira iria itagiriire utonga uguthira
utonga utegutura utonga utari na kirathimo utonga ukumuku Ngai mwathani agocwo ni kaba wimenye tondu we ni wiui wega biu ndungihenie Ngai ona ndungihenia ngoma koguo we ni wiui kiria winakio haria urutite na haria urorete mwathani agocwo mandiko magathi na mbere makauga atiriri ni nyungu itahagirirwo fedha na kirugiro niho hatherũkagĩrio thahabu ĩndĩ mũroria wa ngoro ĩyo no Jehova mwathani agocwo haleluya mwathani agocwo mwathani akauga atĩrĩrĩ we niwe mũroria wa ngoro haleluya niwe ũthimaga mauge macio wonaga mena andũ ma gũthondeka fedha ngari ndege ndũ mũroria wa ngoro icio ni baba mutumbi niwe mwene wira ucio niwe muruti wa wira ucio mwathani agocwo niwe uguthimaga ta imagine we ndwiui ugi uri uhetwo ni Ngai indo icio utonga ucio uithitwo thiini wa ngoro yaku acio mathondekaga fedha acio mathondekaga matege acio mathondekaga maundu manene mwathani arauga atiriri muroria wa ngoro icio nowe ewika Jehova koguo ri Ngai no akugaire ugi oro wothe from nowhere mwathani agocwo na kuhe ugurio na reke gwike maundu manene ungimwihoka nikaba kwihoka Ngai nikaba kwihoka we mwenyewe tondu niwe wakumbire na niwe ukui nigetha kirathimo giaku gikinyirire kuri we na njiarwa ciaku tondu uguo niguo mwathani atwirire mwathani agocwo ndienda kuga atiriri muthenya wa umuthi korwo no wirore uguo ri wambe weherie meciria haria mwathani ugaga ati miaka yakinya haha ri oyo tige mwana otige nyukwa no yo tige nyukwa mugathondeka mucie wanyu Ngai ni akuhete miaka iri kurerwo ni muciari waku nayo miaka iyo yathira ri kirathimo giaku ri kana Ngai ni arenda gukurathima akwaramie to nawe ni urigia na ciana ciaku ire fatara kirathimo giaku mwathani agocwo na riu undu uria wiho ni atiriri mataro maria watarirwo hindi ria yagiriire niho araria uhoro wa mundu kirimu tondu mundu kirimu ndetagirira gutarwo ni aciari ndetagirira kurerwo ni aciari akomaga kana akuraga mbere ya aciari akonaga ni munene nginya gukira aciari na riu ucio ndakahota kugaithio ciugo iria cia goro mwana agire kuyo ni muciari ahota kumagara akaumagara mwathani agocwo na Ngai akoiga atiri ati mwaki nyungu iria irugagirwo thahabu na mundu uria thondekaga thahabu ngoro iyo ni Ngai uge uroraga mwathani agocwo kurora Ngai kurora ngoro iyo ri ni kuga atiriri Ngai niwe uri kuhe knowledge ya kuhota guthondeka thahabu thahabu ici cia thondekwo nigetha wone mbeca ri kana nigetha uhote tondu mbeca Bibilia ino ya thimo no irauga ati ni cicokagia maundu mothe ri tondu haria kwenda guthii cenjanagia na mbeca ri wenda mutu neanaga mbeca ukaneo mutu wenda ngari uneanaga mbeca ukaneo ngari wenda nyumba yako uneanaga mbeca ikagura thimiti na kiria kingi ugaka nyumba ni uguo ndiciragia niho atumaga igituike ni anja ya maundu maingi mwathani agocwo Ngai agakiuga atiriri nginya muthondeki wa fedha icio ri muthondeki wa thahabu icio ri muthondeki wa thendi icio ri ngoro yo ni Ngai uroraga mwathani agocwo wi muthenya wa umuthi ri ndukireke Ngai akurorere ngoro yaku na tondu Ngai ena uhoti wa gucoka na thutha ri kuma hari kirio tete ri na hote gukuriha ihinda ritari kunene ri ndutangitikiria ngoro yaku kugoca mwathani na kumwenda na kumirania ngoro nake na guikara toria Ngai arenda mwathani agocwo tondu waikara toria Ngai arenda ri Ngai ni ari kurathimaga mandiko makoiga atiri muhari wa kana mwiki nae athikagiriria miromo iria yaragia waganu mundu wa maheni rurimi ruria ategagirira gutu no ruria rwa uthukia mwathani agocwo Ngai arogiria we utegwo ni mitego teno tondu ikinae ni andu ari oru na makoragwo metereirwo ni maundu macio moru na matumao mathikagiriria o maundu macio moru maundu ma maheni ni micio itiaragia wega na ni micio itingikenia Ngai na itingigocithia Ngai mandiko magathi na mbere makoiga atiriri munyarari wa ngia haleluya ni mumiubi airaga
mundu ukenagirira andu mona ndiru ndaturaga atari muherithie. Mwathani agocwo. Munyarari wa ngĩa, munyarari wa ngĩa, muthuri wa muthĩni. Hihi wanakora muthĩni na hau barabara ũkaria ciugo, Ngai aroguteithia kuhera. Wanathikĩrĩria tiga kwaria, wanathikĩrĩria andũ makĩarĩrĩria ũru wa mũndũ ũtarĩ. Hihi kana nĩ ũĩ we ũhotete gũikara wega kana kũrĩa wega kana gwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩĩkĩra Ngai atangĩgwĩtĩkĩria. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũcio nyararaga ngĩa, ũcio waragia ũru ũhoro wa mũthĩni, ũcio thũkagia marĩtwa ma mũthĩni, ũcio tuaga mũndũ ũcio nĩ tũhũ, ndakoragwo akĩmena mũthĩni ũcio arona, no akoragwo akĩira mũmũmbi. Mwathani agocwo. Hihi gũkoragwo kũhana atĩa mũndũ airĩte Ngai? Maũndũ macio nĩ makoragwo me moru mũno. Kũrekĩkire kĩũndũ Brazil maranenehia ũngoma, nake Jehova mũthenya ũyũ ũngĩ aramonia nĩwe Ngai, aramonia thĩ nĩ yake. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, na ndiũ kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩona maũndũ macio, tona handũ ndĩrathomire ndĩraigua ũrĩa Ngai atũrire thĩ ũguo akĩrekia andũ maingĩre kuo nĩ ũndũ wa kũhũthia ndungata yake. Mwathani agocwo. Ndeto icio ciũkaga rĩrĩa gũkĩrĩ na warning, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma Ngai manyararirwo, hĩndĩ ĩrĩa andũ mekire maũndũ nginya Ngai arakara. Mwathani agocwo. No ingĩenda gũkwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona kana gwathũka piũ, rũgama mwena wa Ngai, ndakaga njĩra ya gũkũhonokia. Na ti niĩ ndĩrahonokio ndĩ nyika, nĩwe ũrĩa wothe ũkũmenya atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩndekereria ona kwahana atĩa, ndagakwagĩra gacĩra ga gũcomoka. Angĩigua nĩ anogio nĩ bũrũri na nĩ ekwenda kũwĩka ũndũ, ndagakwagĩra gacĩra ga gũcomoka, tondũ nĩ ũtũrĩte wĩhokete Ngai. Rĩu kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩnyitĩire maũndũ make, nĩ mũndũ ũrĩa wonaga maũndũ macio nĩmo makĩrĩte makaneneha gũkĩra ũrĩa ũngĩhoka Ngai. Tondũ mwĩhoki indo cia thĩ nĩ mũrume, mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Mwathani agocwo. Wĩhoke Jehova wika, na reke ngwĩre mũthĩni ũcio wonaga rĩ, nĩkĩo kĩrathimo gĩa itũũra. Tondũ rĩrĩa ũrarathima mũthĩni nĩ Ngai ũragwatia gwatio, tondũ nake nĩ arĩkũrĩha na kĩndũ kĩngĩ, na ũkũrĩha nĩ egũkũhe matukũ maingĩ mena thayũ. Mwathani agocwo. Githĩ maandĩko matiatwĩra kaba kenyũ ka ngima karĩ na ũhoreri gũkĩra nyũmba ĩiyũrĩtwo nĩ ndĩa na kũrĩ na ngũĩ? Mwathani agocwo. Ndoka gũcokereria ngwĩre atĩrĩrĩ, thayũ wa Jehova, wendo wa Ngai ũrĩa ũtangĩhota ũtangĩenda gwĩkwo tiga gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na kiburi, gũtirĩ ũndũ ũngĩka na kiburi. Maũndũ macio wĩkaga nĩgetha ũhũthie andũ a Ngai, maũndũ macio wĩkaga nĩgetha ũnyarare andũ a Ngai, maũndũ macio wĩkaga nĩgetha ũnyarare andũ arĩa angĩ. Reke ngwĩ mati kũndũ maragũtwara na matirathiĩ haraihu. Cokerera Ngai tondũ ndarĩ kamwĩtĩo. Wega wa Jesu Kristo nĩ kwĩnyihia. Jesu ndarĩ ũndũ atangĩahotire gwĩka. Mamũtuĩrĩire mata akiuga moherwo, makĩmwĩkĩra mũtharaba-inĩ akiuga moherwo, na arĩ na hinya na ũhoti wa kuuga kũhane, o ta ũrĩa augire gũtũgũcokio kwarengwo nĩ Petero, arĩ na hinya na ũhoti wa gũtuanga mĩkanda na mĩcumarĩ ĩyo mamwĩkĩraga nayo, no agĩkirĩrĩria nĩgetha we ũkona muoyo. Nawe kirĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Jesu egwatĩre kĩrĩa abataraga kũrĩ we. Na Ngai nĩ egũkũrathima, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Gĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, mũhari ũrĩa ndathoma wa 13 nĩguo ũrauga atĩrĩrĩ, na nĩguo wa mũico na nĩguo ndĩrenda kũrĩkia naguo. Atĩ mũthukĩri wega na ũru rĩ, ũru ndũgathama gwake. Mwathani agocwo. Waneka wega ukarumwo, wanateithia andũ magakũnyarara, maandĩko makwĩra ndũkeyũrĩrie. Never ask anything. Tigĩra Jehova, tondũ itua rĩa Ngai maandĩko macio nĩguo maikaraga. Atĩ mũthukĩri ũru wega na ũru nyũmba yake ndĩkaga iherithia. Ũru ndũgathama gwake.
Iyo nĩ Bibilia. Tũtingĩenda ũru ũtũre kwa mũndũ. Wagĩrĩirwo no ũrekere mũndũ na wehereho. No tigĩre Jehova. Jehova Ngai athiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Tondũ we nĩwe Ngai na nĩwe mũtui ciira. Na ũkahoya ona kũhera mahĩtia maku na ma mũndũ ũcio ũngĩ. No maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, ũru ndũgathama gwake. Ndingĩenda ũru ũtũre gwaku. Ona niĩ ndingĩenda ũru ũtũre gwakwa. No ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, menyagĩrĩra ũrĩa ũreka. Tigaga gwĩkwo wega ũgeka ũru. Tigaga kwĩihũria ũkona tarĩ ũndũ mwega ũreka. Aca, maũndũ macio matingĩgũteithia na matikũndũ mangĩgũtwara. Na ndũrĩ ikinya rĩmwe ũngĩkinyũkia. Ũrĩthiaga ũgathiĩ ũkabanga kĩũndũ gĩkahigũka. Tondũ ũru ndũgathama gwaku. Tondũ nawe ũtũraga wĩciragĩria andũ arĩa angĩ maũndũ moru. Ũtũraga wĩkagwo wega ũgakanyangĩra arĩa angĩ mĩtwe. Ũtũraga ũhũthagia andũ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Ũcio tiguo wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, we ona ũkona ũcio ũngĩ. We ona ũkona Ngai. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkae gwĩka ũcio ũngĩ. Nĩgetha ũnyitithanie wendi wa Ngai na mũtũrĩre waku. We mwenyewe nĩwe ũkũhanda kĩrĩa ũkwenda. Tondũ we mũherũtha. Revelation 22:10 ĩrauga ũrĩa ũkwenda gwĩka wega eke biũ. Tondũ wega ũcio nĩ aroka kũrĩhwo. Okĩte na mũcara guoko-inĩ. Mwathani agocwo. Na kĩrĩa ũkwenda gwĩka wega eke biũ. Ũrĩa ũkwenda gwĩka ũru eke biũ. Tondũ arauga we ena mũcara. Ũrĩa ũkwenda gũikara mũico gatagatĩ-inĩ igana kwa igana. Mwathani nĩ aroka na mũcara moko-inĩ. Koguo rĩ, ingĩhoya atĩrĩrĩ, ũru ũthame gwitũ. Tũmenye gwĩka wega. Tũmenye kũheana itĩo. Tũmenye kwendanaga na gũtũgagĩria Ngai na kwambararia arĩa angĩ na kũmonagia nĩ abata. Mwathani agocwo. Angĩkorwo ndũngĩhota rĩ, tiga gũtinda ũkiuga ũndũ. Wĩkirĩre. Mwathani agocwo. Nĩgetha ciugo iria ciriuma kanua gaku rĩ, no menye ona wekirĩra na ngoro yaku iracira ũru. Mwathani ndũramũhitha tondũ nĩ arathoma ngoro yaku. Mwathani agocwo. Koguo ingĩenda gũkwĩra na gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, kwenda Ngai na gũikara ta kwenda kwa Ngai nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna bata. Kaba kenyũ ka gatheri ka ngima, nyũmba ĩna thayũ gũkĩra nyũmba ĩihũrwo nĩ irio no ndĩrĩ na thayũ. Mwathani agocwo. Kuogogaga andũ arĩa angĩ. Wĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire mbere ya Ngai. Menya nĩ nyũmba yaku ũrahoera, nĩ nyũmba yaku ũrahanda, ndĩkagĩa thayũ. Mwathani agocwo. Reke nyũmba yaku ĩgĩe thayũ na ndũkae kũreka. Niĩ nĩ rĩmwe hoyaga ngera Ngai ndakae gũkareka ciana ikinyĩrĩrio kũrĩha ũru. Nĩ kaba ngĩreka ene gwĩka ũru wenyewe. Mahĩtia makwa reke niĩ andĩhie niĩ mwenyewe, no matimakinyĩre ciana ciakwa. Mwathani agocwo. Tondũ andũ mekaga iũndũ, ciana igatigwo ikĩrĩhĩra, ciana igatigwo na mathirĩ. Mwathani agocwo. Nĩ kaba Ngai angĩreka roho ũrĩa wĩhagia ũrĩhĩre guo mwenyewe. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, ngwendaga gũkũrĩkĩria ngwĩre wega, mũthukĩri wega na ũru ndũgathama gwake. Nĩwe ũgwĩthondekera rĩu wĩna hinya. We rĩu ũraria na rũrĩmĩ rwaku, nĩwe ũgwĩthondekera. Wĩre Mwathani marĩa mothe moru ndaneka, Jehova Ngai ndahoya ũndekere. Ndahoya Mwathani arĩa othe ndanahĩtĩria, Jehova ndeithia. Akorwo nĩ mathirĩ ndĩnamo ma andũ, Mwathani ndeithia kũrĩha mathirĩ maya mothe, na nĩgetha ndigathuke wega na ũru. Mwathani agocwo. No kwĩihũria gũtirĩ ũndũ ũgũkwĩra, kiburi gĩtirĩ ũndũ ũgwĩka. No warũgama mwena wa Ngai, Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mwathani agocwo. Koguo ingĩenda gũgũtigana atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na maandĩko marĩa mothe tũthomaga haha, tũthomaga nĩgetha twĩrute namo na nĩgetha matũtare. Angĩkorwo Mwathani arauga thĩinĩ wa Filipu 4:4 atĩ ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani rĩ, we ũreruta gũthũkagia ngoro cia andũ rĩ, ũkarega andũ mahingie wathani wa Ngai rĩ. Tondũ rĩrĩa mũndũ akenete ũgathiĩ tũkogoka na kĩũndũ ũgatũma ngoro ĩyo ĩiname, wĩ mũtuĩre. Haleluya. Na no wĩmenyire wambĩrĩrie gũcenjia. Roho ũcio ũtũmaga ũnyaririe arĩa angĩ. Roho ũcio ũtũmaga ũhinyĩrĩrie andũ arĩa angĩ. Roho ũcio ũgiragia we ũkene ta ũrĩa Ngai arenda arĩa angĩ makene. Nĩgetha Ngai witũ atũranie nawe. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, tondũ wa Jesu Kristo, tondũ wa tha ciake, tondũ wa kwĩrutĩra gwake, tondũ wa gũkua gwake mũtharaba-inĩ, nĩ atũhete ngoro yake na agatũhe roho wake mũtheru, nĩgetha atũteithie gũtuĩkanĩria maũndũ marĩa mothe tũrĩcemanagia, tũtekũrania arĩa angĩ, tũtekũhĩtĩria arĩa angĩ, tũtegwĩka maũndũ ma thĩ, tũgĩka maũndũ ma matu-inĩ, wendo wa matu-inĩ. Twambĩrĩrie kũgĩa na
gwika practice yore gugaikara matu-ini gikeno kiria ikara matu-ini kugoca kuria tukagoca matu-ini no riri ndungihota kugoca kana gwika practice ya matu-ini aikorwo we wendaga hindi ciothe guturia aria angi ngoro hindi ciothe gukontrol aria angi no wagutuire munene wa aria angi no wagutuire Mwathani arogore kwenda mundu uria kwenda kuneneha anyihe Mwathani agocwo tuika ndungata ya andu aria angi tungatira andu aria angi Mwathani agocwo na wetikira gutungatira andu aria angi Ngai witu ni egukurathima Ngai witu ni egugwika wega Ngai witu ni arikuheaga kiria giothe ubataraga tondu ena cio ndagite ikumbi ria baba ritiagaga nduri hindi ukaga ona kana maundu magoka mahana atia ikumbi ria baba witu ritikaga na ona kwakorwo nduri umuthi ni eguguteithia kuhitukira nehema iyo na rucio eke maundu manene Mwathani agocwo ndanaruta wira ngoiga ndi ndari mwico mathire makanyitana ũũ ngageria kurora no ngwariria gutire mundu ungikurora hindi iyo no nake Jehova matu-ini ri ageka kiundu ugoci wake ugatura ugocagwo nayo gatua matu koiga Mwathani ni ndona andu othe no mandige no we ndungindiga na ni ndatua matua mega na marumu magutura gwaku tua matua mega magukenia Jehova tua matua mega magutura ugocaga Ngai tua matua mega magutura kwa Mwathani tua matua mega magukenia Mwathani tua matua mega magukenia nginya ucio ungi tondu ngota gukenia Ngai aiko ndorota gukenia uria mwinake Mwathani agocwo reke nyumba ikenwo reke nyumba igiage thayo reke waingira nyumba andu magakena Mwathani agocwo no ti kuingira nyumba ikaingira nduma Mwathani agocwo ni kaba ungiikara kwenda kwa Ngai nake Ngai witu ni egukurathima haleluya ndenda kurikithia hau na ni nguhoya na nigetha ngutige na Ngai wa muoyo akurathime amen reke tuhoe Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki kigongona kia matu-ini twagutia twakwambararia twakunenehia tuga niwe Ngai mwega uneanaga kiugo rina gitumi giakio ni kaba kienyu kia ngima thiini wa nyumba ina thayo na nyumba ina gikeno Mwathani niwe mabataro maitu niwe maundu maria mothe tukoragwo tukienda baba witu na ni umenyaga ona riria gukenetwo na riria gutakenetwo riria kurarirwo na riria gutararirwo riria kuri na riria gutari Mwathani na maundu macio mothe ni uingiragira gatagati na warikia kuingirira gatagati Jehova Ngai ri ukahota kuhotithia o mundu gwika kwenda gwaku Mwathani twagutia na twakwambararia tuikanie thiini wa ngoro iria hinyiririkite tuikanie thiini wa micii iria tari na gia kurio tuikanie thiini wa kuria muthamaki gutari na makwihokete Mwathani Ngai witu umahingurire mirango thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Mwathani twahoya kuheo ngoro iyo uhete Jesu Kristo no tuteithie roho waku mutheru gutawara micii itu indo citu ciana citu huduma citu miikarire kuria turaruta mawira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu uratwira aria mari kwihokaga ni uri rathimaga wira wa moko mao Mwathani thengio ni tondu ni uturathimite thengio ni tondu ni utwikite wega na waria matari Mwathani turamambararia na kuri we Jehova Ngai thondeka njira tondu ni uthondekaga nigetha rucio rwao rukorwo rwi rwega rucio rwao makorwo mena wira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndarathima studio ndarathima mweneo Mwathani Ngai torio heanaga torio rathimaga uria wahingurire murango uyu nigetha kwanagirirwo ndeto ciaku njega kuhitukira mugambo uyu Mwathani tukahota kuongerereka Baba uwakumbuke na uwabariki asanti kwa matendo mema umetenda uinuliwe Yesu uheshimiwe katika jina la Yesu twaomba na tunaamini amen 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 Mwathani agocwo ni ndacokia ngatho ni undu wa kahinda kau twakorwo na inyue aria me mutandao-ini aria me kuigwa riu na aria meguka Ngai wa muoyo amurathime andu agitengera murathimwo andu a Nairobi murathimwo Ngai wa muoyo aromwika wega na andu a Seattle thengio aria meho mekuigwa na marigwa goku ni kwa Pacific kuria twenjagira kiugo reke tucemanie muthenya wa Sunday Ngai wa muoyo amurathime bye bye Pacific Waves TV Nenyuge na neta Shialaya Pacific Mwishewa ikeno Pacific Waves Ayage makaro merera Pacific Waves TV Woko ne Pacific Waves TV